For the ones who will turn HIV negative. Arĩ mũthĩ wa HIV na AIDS, igomano cia kũheana mathomo megiĩ njĩra cia kwĩgitĩra kũgwatio nĩ matabanĩtio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ thutha wa riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuonania atĩ andũ ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24 nĩo maragwatania HIV na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ya Nairobi ĩtongoretie gũkorwo na andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ mena HIV, mũigana ũyũ ũkĩrũgamĩra andũ 167. The mother to child transmission rate for Nairobi is 10.1% as per 2020 HIV estimates. The new HIV infection, it's close to 13,000 new HIV infection, and 27%, that is about 3,000, it's an infection from the young people, the category of 15 to 24 years. And that is why you can be able to see your incidence rate for the young people for the new infection high. Badi ni arutĩire mũkana mũrũrũ arĩa othe manyitĩkanaga mahirĩte ciana cia thukuru mahu kana mũndũ o wothe wĩna thiriti ya wendo nao, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩcũngĩrĩirie HIV gũtamba gatagatĩ kao. I've witnessed the rights of children being violated, which is contrary to Article 53 of our Constitution. About 4,932 adolescent pregnancies occurred between ages of 10 and 14 in Nairobi between January 2020 and September 2021. Tafadhali tuache, kwa maana mkono ya sheria bado itakushika, na ikikushika, we have the Sexual Offences Act, which is going to deal with you ruthlessly. Kwa hivyo, let us take care of our children, because we know that our children are our future. Oho kũringana na Anne Wahome na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ makonainie na HIV na AIDS mwena wa Roysambu, Rwaraka na matũra matiganĩte kuma kaunti ya Nairobi, wagi wa mathomo megiĩ mogwati marĩa mokanaga rĩrĩa andũ monana kĩmwĩrĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie HIV na AIDS kũgwatanio na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ ka andũ ethĩ. Information about HIV matiotete kumuelewa in the right way, though we are still doing a lot of education. Then the other thing is having multiple sexual partners for the young people. Wakorame na sexual partners aige gukira umwe. The menyire 2008 up to date na 13 years. Na nende ciana ngete ndina HIV na niega na fata no kwĩtĩkĩra kunyua dawa wega na gwĩkara wega na kunina stress. Mathomo tamaya ni matafanĩtio kaunti ya Murang'a. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Mbai akiuga andũ metĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo nĩguo ũrigitani ũkambĩrĩria tene. Na tumeona hapa kwetu Murang'a tuko na 2.5% ya watu ambao wanaugua ukimwi, na 98% tumeweza kuwaweka kwa dawa za kumaliza makali ya virusi. Tau kaunti ĩno itũ ya Murang'a kũrĩ andũ 27 arĩa marivaga na mũrimũ wa HIV, na harĩa andũ acio 27 aingĩ ao nĩ atumia na andũ anini. Riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ andũ ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24 nĩo maragwatania na gĩkĩro kĩnene HIV na AIDS. Aciari makĩũrio metĩkĩre gũthomithia ciana ciao mogwati marĩa makoragwo makũrĩirie andũ maitho rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.